Gongo. Mundu uterigite kuinuka na mundu uinukaga. Ĩĩ. Na ngwĩra sometimes nĩ ũkoraga rĩngĩ rĩrĩ, he mama wanyu ũtainũkaga, ona angĩtwo kwĩna kaũndũ ndokaga. Rĩu ataima mahinda maya ma Krismasi, nĩgetha oke rĩu amwenderie guoya, akĩrutaga mahĩtia tũũndũ tũrĩa arona mũciĩ ũcio. Ambe amũ surprise. Ĩĩ, oka akamũ surprise oro rĩmwe, bum. Ĩĩ, naigua agamwĩra, "Gathaia." Oi. "Ikũmbĩ rĩrĩ karĩ kĩ mũrakĩrĩigire hakuhĩ na thome?" Ndũĩ ndwĩrĩga gũkũ we. "Kaĩ gũkiuga ndiĩrĩgĩte gũkũ, mũrakiugire mũige ikombe na nĩ mwakĩmenya haha nĩho nyendaga gwaka." Ũrauga ũhoro wa ikũmbĩ, ndona nginya njĩra nĩ twathamirie. "Mwagĩthamirie njĩra yake na mũtianjĩrire?" Nĩ maĩ matũgire, mbura ĩno ĩraurĩte kĩambĩrĩria. Ona kĩoro gĩkĩ mũtiabatiĩ kwenja haha. Rĩu maũndũ mau ũrauga ũngĩokĩte ugĩre gũkũ na nĩ wetĩtwo. Kwanja arokorwo ndarĩ mbia, arokorwo ndako kanyamũ. Ĩĩ. "Athaia." Oi. "Karĩ kĩ mwagĩakĩra ngũkũ oro haha?" Ũrenda ciakĩrwo ha? "Tikaba mũngĩraitwarire thutha at least nyũmba ya mama guo Kĩmani." Ngũkũ nĩ icokete kũiywo mũno, irakĩrwo handũ mũndũ arona. Mũngĩramĩakĩire onokorwo nĩ harĩa ũigua werwo atĩrĩ, maũndũ mau ũratwĩra weterere twambe tũrĩe, nĩ ũgatwĩra ndũngĩtambũrwo. Na nĩ ũkoraga rĩrĩ, gĩcagi rĩ, kwĩ andũ mahotaga gwĩka mũndũ gacabĩ kega, auditing ya kuma ũrĩa wĩkĩrĩte kwambata nginya mũtwe, makamenya mũndũ ũcio kũrĩa ikaraga Nairobi, either ena mbia kana nĩ mũringe nĩ itha. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ ma auditors a itũũra. Athũrimi na athuthuria. Na andĩki a riboti cia ũrĩa woka na ũrĩa ũikaire. Ĩĩ. Na nĩ maheanaga ndeto ciaku ona ũtarĩ hau. Ũrĩa ũraheo, ta rĩu okorwo nĩ tawe ũkĩheo ndeto cia mũndũ rĩ, ikabidi ona ũmũiguĩre tha mothani ũrĩa ũramũiguagĩra tha. Ĩĩ. Kwanja ũrocoka ũkorwo wainũka mũinũkĩre, wainũka rĩ, wakora hau wanyu nja rĩ, hena atumia megũkĩte gũcerera mathe wanyu kana tata wanyu. Ũkore mamu wanyu nĩwe uma host wa gĩkundi. Ĩĩ, mĩrĩngo raundi ya itũũra. Ĩĩ, na nĩ hĩndĩ rĩrĩ mekũgomanagĩria kwanyu itũũra rĩrĩa kĩrĩa kĩa mwaka gĩa kũgũranĩra indo. Nĩ hĩndĩ marakũnjĩrĩrwo cia mũico wa Ĩrĩ mwaka. Marakũnja tondũ marutaga mbia cia kũgũra na indo, mĩtu, maguta. Rĩu kĩrĩa gĩtigaraga rĩ, magayanaga oro harũ harĩkũ? O hau. Rĩu ũkoraga mamu wanyu akĩinũka agakwĩra atĩrĩrĩ, "Niĩ ndainũkia mĩtu ĩrĩ ya ngano ĩ, kana rĩngĩ ndainũkia mbarathira." Ĩ, bado kũrĩa mĩtaga mbarathira ya mũtu. Ĩĩ. Ĩ, na rĩngĩ maguta, na nĩ akũnjũrĩrwo make maigana? Matano. Ĩĩ. Rĩu ũkoraga mera atĩrĩrĩ, kwanja ũrocoka ũkorwo rĩngĩ wĩ smart, wĩna icati rĩerũ na mũbuto, no kĩratũ nĩ kĩroneka nĩ gĩkũrũ. Ũrakinyirie cia gutho na cati. Ĩĩ, no kĩratũ ũrageria kũhihinyania, ũrona wagũra kĩratũ nĩ ũkwaga bĩa. Ĩĩ. Ũrauga no gĩeterere. Ĩĩ, ũiguaga merana, "Ĩ, mamangĩ yu ĩ, ũyũ nĩ pasueli." Ĩ, Ĩ, mwana ũcio ndahinyara. "Mwana ũyũ nĩ ahinyara ma ngai na maigana Nairobi nĩ kũrĩ mbia." Gakoragwo Nairobi ĩrĩkũ? Njiguaga korwo gĩtengera. Na gĩtengera ndirĩ ndaigua mohoro-inĩ gũkĩgwetanio na ng'aragu rĩ, nĩkĩoneka hũta ũguo. Njiguaga korwo gĩtengera kũu rĩ, nĩkuo akũra nĩoneka mwana ũyũ rĩ. Mwana ũyũ, ta imagine ngũrie wa mangĩ rĩ, ambũrũ meharaganĩtie gũkũ marĩire na ithuĩ tũramaboci manyue maĩ. Mwana ũyũ oka aingĩrĩte riko ambĩte kũhĩnda ikombe igĩrĩ cia maĩ. Nĩ ũhũthũ mwana ũyũ onaga 50 ga kũgũra marĩa ma baradaima. Ĩĩ. Mwana ũyũ nĩ egũbatara rĩrĩ, twarie onokorwo nĩ mamuo mamuo handũ ha nyina ũguo ona agĩtindaga agĩetha anake amethaga makarĩme rĩ, nĩ agĩikare haha ateithagie nyina. Akiumaga mwanake ũyũ arakĩrĩ na riri, ndona ũrĩa akũrĩte nginya akagĩa kĩhara wũiĩ. Kwanja ũrocoka ũkorwo rĩrĩ ndũrĩ na kabagi kega, kabagi karĩa ũkuĩire indo rĩ, ũigua mena atĩ ngai hĩ. Amangĩ. Wa mangĩ. Yo. Ngai, nĩwona nginya bagi ĩrĩa akuĩte, kabagi gaka thiĩte karĩa twagetaga ka High Point gatũire kũ ithuĩ, ona ithuĩ enyewe no tũgĩgakue mĩaka ĩno twĩ nayo. Ĩ, point itũire kũ? Ĩ, point itũire kũ? Hĩ. Mwana ũyũ nyina nĩ ecirie kaũndũ matanahurũkĩra Nairobi. Wanja ũracoka ũkorwo rĩrĩ, ũkorwo rĩngĩ he harĩa rĩngĩ umĩire, he andũ aingĩ matendaga gũtinda makiuma na kwao na mbere, mendaga kuma na thutha. Ĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũingĩra mũciĩ gĩ sniper. Yes. Ndagetangathe mburoti nĩ oka. Ĩĩ, mũmuonage ũigua mera na tĩgĩ wa mangĩ. Yo. Niĩ ona kũringana na ũrĩa ndona marĩ, oi pasueri witũ rĩ, ona nĩ ũhũthũ nginya ndanaigania bĩa. Mũndũ atuma na thutha rĩngĩ pasueri aigĩirwo ngari, acukĩire ngari mũrĩmo, aringa ambata akĩroragĩra mũgũnda. Okĩra ya mũgũnda. Auma na kĩanda ta mũndũ uma, ta mũndũ uma kuna ngũ kana gũtuĩra ng'ombe. Atĩ ndũkuona nginya kaĩ point kau gake mawa mangĩ wũi ma wũi ngai nĩ ona ngũkiuga nĩ matharũ me thĩinĩ. Ĩ mwana nĩ ahũta ũcio. Mwana nĩ ahũta ũcio, mwana ũcio ona atangĩkĩrwo nginya nĩ hakĩte maguta ũthiũ. Nginya njuĩrĩ atakĩrĩ mwenje. Mwana ũcio tarara ũrĩa arekereirie njuĩrĩ mawũi, no 50 tu agĩte ya njuĩrĩ na matiĩ gũkora Nairobi twenjagwo na 200. Ũnjũ ũrocoka ũnyitwo nĩ karũhayo keho kanyitaga ga gũcenjia rĩera. He karũhayo keho nona tarĩu ũngĩambata rũgongo mũndũ wothe ũngĩambata rũgongo ũikaikare hanini ona okorwo nĩ ũgũikarĩte na hau ũrũrange hanini rĩ, no ũrĩnyitwo nĩ karũhayo keho rũticoka mbe ũcoke mbe kai wa mangĩ oi ũyũ nginya kĩabia rĩ. Nginya ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ wahotomete kũhotoma. Watĩrĩrĩkĩte nginya ũgima wa mwĩrĩ. Mũkororere ũcio wa mangĩ rĩ, no mũndũ wĩna rimunia. Rĩu no akorwo na nginya rimunia ya heho. Rĩu ũcoke ũkorwo we nginya rĩrĩ, ndwendete maũndũ maingĩ, wendaga kwĩikaria. Ũcoke ũkorwo kwanyu rĩ. He brother yaku rĩngĩ ũrakaga, agĩtigia kagoto. We wathiĩ woya gatĩ waikara kĩ? Kagoto-inĩ. Kagoto-inĩ. We ikaria na mahiga rĩ. Thĩna ũrĩa arĩria Nairobi nginya ndarahota gũikarania na andũ. Ena nginya gĩconoko. Mangĩona nĩ ũhũthũ ũrore mwanake ũyũ na agĩcoka rĩ. Pasueri nĩ ũhũthũ agakua ngorongoro igĩrĩ cia mbembe. Kana ona okorwo no mĩkimbo ĩrĩa agagĩkonyorere mbere ma. Niĩ na korwo nĩ niĩ ndĩraria na nyina rĩ. No kuga tu amwarĩrie tu ma atige kũrekwo acoke gĩtengera kĩu. Ĩ gĩtengera kĩu nĩ kĩa mũkararia. Nĩ kĩa mũkararia ma. Gĩtengera ithe kũrĩa gũkoragwo gĩ gwa itonga. Gĩtengera. Gĩtengera ithe ti twatwarĩtwo gũcũngia mwana wa mwarĩ wa Wanjĩni. Ĩ nyina nĩ wonire ngari iria ciagũaga kũndũ kũu. Kũndũ kwĩna riri riri riri. Na nĩ wona Pasueri araima kũu na A point. Gakoragwo gĩtengera ha? Hayo no anga no aco ndikuona ta gakoragwo gĩtengera. Nĩ kũhenio tũhenagio. Gĩtengera gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Gĩtengera ndũngiuma gĩtengera wĩkĩrĩte cati ihana ngora ya gĩti. No ũcio ngiuma gĩtengere na thaa ya disco. Ndĩ thaa kenda na 54.